Mũthia mũthia, General Charles Mũrĩu Kahariri nĩ akindĩrĩtwo gũkorwo arĩ we mũnene wa mbirarũ cia bũrũri thutha wa gũkorwo anyitĩrĩire gĩturwa kĩu kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ thutha wa General Francis Ogora ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa mbirarũ kũhurũka mũtino-inĩ wa ndege ĩrĩa yamũkuĩte arĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Tunazidi kusema inquiry iundwe kando na hii ya jeshi vile ambao wanaendelea na upelelezi wao, and agree whether it is parliamentary select committee or a commission of inquiry ambayo President Ruto mwenyewe ataitangaza. General Kahariri ararĩ gĩkĩro-inĩ kĩa Lieutenant General na aratungatĩte ta mũnini wa Ogolla kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, na mbere akindĩrĩtwo kuoya matamu ma wathani nĩ President William Ruto, ambire kwambatĩrio ngathĩ kuma gĩkĩro-inĩ kĩu kĩa Lieutenant nginyagia gĩkĩro-inĩ kĩa General ta ũrĩa mĩtaratara ya kĩmbirarũ ĩrabatarania. Though Ogolla is dead and today he has been replaced, and I congratulate Lieutenant General anaitwa Charles Kahariri ambaye amechukua nafasi pake. Kahariri akoretwo agĩtungata ikĩro-inĩ itiganĩte rũhonge-inĩ rwa mbirarũ kuma rĩrĩa atuĩkire mũmbirarũ mwaka wa 1987, na mwaka wa 1988 nĩ ambatĩririo ngathĩ nginyagia gĩkĩro gĩa second lieutenant, na nĩ acokire akĩgĩa na kanya ga kuongerera mathomo make mbirarũ bũrũri-inĩ wa Ngeretha, na nĩ ahotete gũthoma kothi ngũrani citanyihĩire 6 cia maũndũ megiĩ ũgitĩri mabũrũri-inĩ ngũrani, gĩthomo kĩrĩa kĩamũhotithirie gũtuĩka kamanda wa honge itiganĩte cia mbirarũ cia maĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na kwa mũhiano nĩwe warĩ kamanda wa mbirarũ ici hĩndĩ ya Operation Linda Nchi na Operation Sledgehammer mwena wa Kismayo bũrũri-inĩ wa Somalia. Kumbukeni jeshi ndio nchi. We have no problem with those because some of them following the Tonje rules. Tumeona jenerali ambaye amechukua baada ya General Ogolla kufa na timu yake. Tunawatakia heri. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista wa mbirarũ na ũgitĩri wa mĩhaka Aden Duale ĩgiĩ mogarũrũku marĩa matabanĩtio thĩinĩ wa rũhonge rwa mbirarũ yugĩte atĩ President Ruto ningĩ nĩ ambatĩririe ngathĩ Major General John Mugaravai Omenda nginyagia gĩkĩro-inĩ kĩa Lieutenant General na mwamũra arĩ we ũgũkorwo arĩ mũnini wa Kahariri. Lieutenant General Mugaravai ararĩ kamanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ mbere ya kwamũrwo gwake ũmũthĩ. Mogarũrũku mangĩ marĩa manĩrĩirwo nĩ atĩ Major General Fatuma Gaiti nĩwe ũgũtuĩka kamanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ, nake Major General Paul Owuor Otieno atuĩke kamanda wa mbirarũ cia maĩ-inĩ. Brigadier Jariani Kampare Gula ambatĩririo na gũtuĩka Major General, gũkũ Brigadier George Okumu akĩambatĩrio nginyagia gĩkĩro-inĩ kĩa Major General, nake Brigadier Samuel Kosgei agĩtuo mũnini wa kamanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ. Kũringana na mĩtaratara ya kĩmbirarũ, gĩturwa kĩa mũnene wa mbirarũ gĩbatiĩ kuoywo na njĩra ya mũthiũrũrũkano nĩguo kũhe kanya honge ciothe 3 cia mbirarũ iria nĩ cia thĩ nyũmũ, cia rĩera-inĩ na cia maĩ-inĩ kanya ga gũtongoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.